Asifiwe. All protocols observed. Baba yetu, ama niseme babu yetu, maana we are the third generation from you, Archbishop Gary Kibarabara. I'm humbled to read the word of God. First Samuel chapter 6, verse number 1 to 10. Baba witũ Archbishop ahoaire thome na Gĩkũyũ, kũu kũngĩ nĩ tũkwaria ruga icio ingĩ. Na rĩu ithandũkũ rĩa Jehova rĩgĩikara bũrũri ũcio wa Afilisti mĩeri 7. Afilisti magĩgĩta athĩnjĩri ngai ciao na aragũri, makĩmoria atĩrĩ, "Tũgwĩka ithandũkũ rĩrĩ rĩa Jehova atĩa? Ta tuoniei ũrĩa tũngĩcokia handũ harĩo." Nao magĩkiuga atĩrĩ, "Mũngĩkorwo nĩ mũgũcokia ithandũkũ rĩu rĩa Ngai wa Isiraeli, menyai mũrĩcokie ũtheri, no nĩ kaba mũrĩtware, mũrĩtwarĩre Ngai ũcio kĩndũ gĩa kũmũrutĩra igongona rĩa ihĩtia." Naomba nisemrudie sehemu hiyo. Na magĩkiuga atĩrĩ, "Mũngĩkorwo nĩ mũgũcokia ithandũkũ rĩu rĩa Ngai wa Isiraeli rĩ, menyai mũrĩcokie ũtheri, no nĩ kaba mũtwarĩre Ngai ũcio kĩndũ gĩa kũmũrutĩra igongona rĩa ihĩtia, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkahonokio na mũmenye kĩrĩa kĩanagiria mwehererio guoko gwake." Nao makĩũria atĩrĩ, "Kĩndũ kĩrĩa tũgũkĩmũtwarĩra kĩa igongona kĩa mahĩtia rĩ, nĩ kĩĩ?" Magĩkĩmĩra atĩrĩ, "Nĩ tũnyamũ tũtano twa thahabu tũtariĩ ta ngaĩ icio, hamwe na tũmĩhiano tũtano twa tũbĩa tũthondeketwo na thahabu, ta ũrĩa ũnene anene acio a Filisti maigana, nĩ ũndũ nĩ ihũra rĩa mũthemba oro ũmwe rĩmũkinyĩrĩire inyuothe na anene anyu. Tondũ wa ũguo wĩthondekerei mĩhianano ya ngaĩ icio cianyu na mĩhianano ya tũbĩa twanyu tũu tũthũkagia bũrũri, na ningĩ mũgocithie Ngai wa Isiraeli. Mweka ũguo rĩ, hihi nĩekũhũthahũthia guoko gwake kũmweherere na kweherere ngai cianyu na bũrũri wanyu. Rĩu rĩ, mũgũkĩũmia ngoro cianyu nĩkĩ, o ta ũrĩa Misiri na Firaũni momirie ngoro ciao? Tondũ rĩ, rĩrĩa akorirwo ĩkĩte maũndũ ma kũgegania mũno thĩinĩ wao rĩ, ithe toguo marekirie andũ acio mathiĩ nao magĩthiĩra? Tondũ ũcio ĩtĩkanai na wĩra, mwĩthondekere ngai ngari njerũ, na mũmenyithie na mũnyite ng'ombe igĩrĩ igũkamwo itarĩ ciekĩrwo mũtĩ wa ngingo. Mweherere ng'ombe icio ngari-inĩ ĩyo, na tuo tũcaũ twacio mũtũinũkie mũciĩ. Mũcoke muoe ithandũkũ rĩa Jehova, mũrĩigĩrĩre igũrũ rĩa ngari ĩyo, nacio indo icio cia goro cia thahabu o icio mũkũmũtwarĩra ituĩke cia igongona rĩa mahĩtia, mũciĩkĩre gĩthandũkũ-inĩ gathandũkũ-inĩ kaigwo mwena-inĩ warĩo, mũkĩreke rĩtwarwo rĩthiĩre, na mũbaare na kũrĩa rĩgũthiĩ. Rĩgĩkĩambata rĩrorete mĩhaka-inĩ wa bũrũri warĩo, rĩkinye Bethi-Shemeshu rĩ, gũgĩtuĩke nĩ Jehova ũtũrehereire ũũru ũcio mũnene ũguo. No rĩrĩ, kũngĩtuĩka ti ũguo, nĩ tũgũkĩmenya tiwe ũtũmire, no nĩ andũ, no nĩ ũndũ wambũkĩrĩra wĩrehete oro ũguo." Nao andũ acio magĩgĩka o ta ũguo, makĩnyita ng'ombe igĩrĩ igũkamwo, magĩcioherera ngari-inĩ, nacio tũcaũ twacio magĩtũhingĩra mũciĩ. Icio nĩcio ciugo cia Jehova. Let everyone say amen after the readings. We are here seated comfortably because we acknowledge that these are doings of the Lord and there's nothing that we can do. It is death is inevitable and it is okay. Now, as we continue also be silent, seated wonderfully, we're going to hear the second reading from our good brother, Bishop Botella. Appreciate